horo wigie kura kwa muthuri ugwitwo Mwenda Mbijiwe. Ngathĩti iroria hihi muoyo kana ni ahurũkire. Nĩ orire na nĩ mĩaka ĩna ĩrĩkĩtie gũthira tondũ agire tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ oĩ kũrĩa Mwenda Mbijiwe akorirwo agĩthiĩ. Bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩikara na kĩgirĩko na nĩ makoretwo mahandĩte cira kũrĩa igoti-inĩ magĩthitanga honge cia ũgitĩri. Mami wao mũno nĩ akoretwo aritũhĩirwo nĩ mũrigo wa gwetha mwana wake ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha honge cia ũgitĩri na makĩmwerekeria kana kũmũhira kũndũ gũtoĩkaine. Nginyagia ũmũthĩ bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩikara na ruo. No mũthenya wa ira igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Martin Moya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ rĩrakorirwo rĩgĩtĩkanĩria na ihoya rĩa bamĩrĩ ya Mbijiwe na maragĩatha mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho oro hamwe na mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria Mohamed Amin magakorwo magĩthiĩ igoti-inĩ yo kĩũmbe tarĩki 16 Dithemba ĩno gũkorwo makĩra igoti nĩ amanyitire mĩgwate Mwenda Mbijiwe na acokire kũhirwo kũ. Karatathi ka mbere ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Karatathi ga kana wakinya ho nĩ ũgũkora nyina wa Mbijiwe aretwo Jane Gatwĩri makĩaria na andĩki a mohoro marĩ hamwe na wokiri wao wĩtagwo Evans Ndieki mararĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩroiga Mbijiwe nĩ mũndũ warĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũrangĩri wa bũrũri tondũ arĩ abithaa wa mbirarũ na arĩ ndereba kana mũtwarithia wa ndege wa Kenya Air Force, rũhonge rwa rĩera-inĩ rwa mbirarũ cia bũrũri wa Kenya. Na harĩ thikũ rĩu makĩria ma 1,400 nĩ makĩria ma mĩaka ĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wa Jane Gatwĩri orire. Bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩikara ĩrĩ na mũrigo wa kĩeha na maithori matekũmenya kana arĩ muoyo kana arĩ mũkuo. Makoretwo magĩthiĩ kana nĩ mũkuo, makoretwo magĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ na makamwetha kumagia mocarĩ magathiĩ borithi na gũtirĩ mũndũ meragĩra kũrĩa akorirwo agĩthiĩ. Kũrerĩkana anyitirwo mĩgwate mweri-inĩ wa gatandatũ barabara-inĩ ya Thika Superhighway na athiaga kwao mũciĩ kũrĩa mwena wa Meru. Gũkinyagia ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ akorwo akĩonekana. No harĩ rita rĩa mbere mũcirithania ũgwĩtwo Martin Moya nĩ arakorirwo akĩonania nĩ ekũheana mwerekera ũngĩtũma mamenye kũrĩa mwendwa wao angĩkorwo agĩthire. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Amin na Kanja wa Kĩrosho nĩ merĩgĩrĩirwo gũgathiĩ igoti-inĩ yo ene nĩguo gũkorwo magĩtarĩria arĩa manyitire Mbijiwe mĩgwate. Kwĩrĩkanaga anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha borithi arĩa mehumbĩte nguo cia raia. Cira-inĩ ũyũ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩrarũgamĩrwo nĩ wokiri wĩtagwo Zakari Omwenga na nĩ aroiga nĩ mekũrehe bairo igoti-inĩ rĩu nĩguo gũkorwo makĩhingũra inquest kana ũtuĩria makĩria wĩgiĩ kũra kwa abithaa ũyũ wa tene wa mbũtũ ya mbirarũ ũrĩa wacokire gũkĩgarũra na gũkorwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Karatathi-inĩ gaka ga kana hamwe na karatathi ga gatano nĩ ga bamĩrĩ ya Mbijiwe magĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa magĩkoretwo makĩgeria kũmwetha na nĩ kũrakĩrĩkana kwĩ hĩndĩ ĩmwe mathiĩte kana Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ amerĩire atĩ wona kana thirikari kwa ihinda inini nĩ gũteithĩrĩria mũriũ wao acoke. No nginyagia ũmũthĩ ndarĩ akorwo agĩcoka na mũciĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.